tondu waria ni kuhuna. Thutha wa maumirira ma DNA muthia-ini wa kiumia kihituku kuonania ati matigari ma mwiri maria monirwo matetwo rũĩ-inĩ rwa Sagana matari kĩongo, moko na magũrũ mari ma Lucy wa Maitha, mũirĩtu ũrarĩ na mĩaka 32 kuma mwena wa Pundamilia Makuyu maragwa. Rĩu mwĩkũĩrwo mũnene cira-inĩ wa kũra gwake ũrĩa nĩ worarĩ mũnene wa Maitha wĩra-inĩ rũhonge-inĩ rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari kĩa Ndutu Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ũrĩa nĩwe monetwo nake rĩa mũico thabarĩ-inĩ ya kĩwĩra Embu mweri-inĩ wa Januari. Rĩu nĩ acenjeirio thitango igoti-inĩ rĩa Thika kuma gũkuruhanio na kũra kwa wa Maitha nginya kũragwo gwake. We would wish to have the respondent escorted to government chemist for extraction of DNA for the purposes of comparison with those items already in our custody. There is no change at all that if the suspect is released now, he will not comply or abide to the orders of this court. Ũmũthĩ nario nyina wa Maitha akiuga nĩ morĩtio nĩ rũhonge rwa DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri werũ. Ũgoti-inĩ ũmũthĩ tũgũthiĩte tondũ nĩ angĩgetĩka rũciũ nĩguo egũthiĩ agacira, no rĩrĩa riboti yaumire 22nd ya DNA atĩ nĩ mwĩrĩ nĩguo wa mũirĩtu ũcio wakwa, ndiretwo ũmũthĩ nĩgetha tuthiĩ agathitangĩrwo tondũ tene arambĩte gũthitangwo na missing person, no rĩu ũmũthĩ athiĩ andĩkithio nĩ mada. Na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩwe Betty Maina ũrĩa ũcereire bamĩrĩ ĩno gũkũ mwena wa Pundamilia arauga nĩ marĩtie na Inspector General wa borithi Douglas Kanja kũnyitithia thing'a mĩhang'o ya gwetha matigari macio mangĩ ma mwĩrĩ wa Maitha nĩguo ahurũkio. Na nĩ tũrehoya mwanake ũcio nĩ gũkorwo agĩtarĩria kũrĩa ciĩga icio ingĩ cia mwĩrĩ cirĩ nĩgetha bamĩrĩ ĩkĩhote gũkorwo ina ciĩga ciao cia mwĩrĩ ihote kuhurukia mũirĩtu wao. Nĩ tũkũmĩtwo na nĩ tũkũmũteithia gũthiĩ counseling tondũ ti ũndũ mũhũthũ aragerera nĩ ũndũ mũritũ. Na kanitha naguo hamwe na atongoria matũra magĩkũmithia njũragano ĩno ya kĩnyamũ. Ingĩenda kũria tu o thirikari tũteithĩrĩrie nĩgetha maũndũ macio mothe kana kĩeha kĩu gĩothe twĩ nakĩo gĩkinye mũico, kĩhoto kĩa mũirĩtu ũcio witũ na kĩo gĩtuĩke gĩa kuonekana. Arĩa marakorwo magĩka mĩtugo na ciĩko ta ici makorwo magĩkinyũkĩrio makinya mahiũ ma watho, nĩ tondũ ciĩko ici nĩ iratiga bamĩrĩ na nguraro njũru mũno. Family ĩno ya Lucy wa Maitha kuma gũkũ mwena wa Pundamilia ĩgĩthiaga na mbere na gwetha kĩhoto gĩake, oho ĩrehoka ona ciĩga icio ingĩ cia mwĩrĩ itaroneka nĩ igakorwo cionekete nĩguo makahota kũmũhurũkia na thayũ. Ngiribotera Inooro TV kuma Makuyu Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.